Riri ndugamano igi waki wa nyumba cia raithi ithiete na mbere na kwihiriria na gutumura maoni ngurani. Atongoria MWAHUINI wa Kenya KWANZA mathiete na mbere na kuria mutongoria wa bururi William Ruto gutigirira ni akinyaniria kioneki gia tabarira ino guothe bururi-ini. MUMBUNGE wa THIRIKARI ni uritie Ruto kuhingira maithano matuigiria ria kuhotomia tabarira ino ni ikundi itiganite o undu umwe na mwena wa mung'ethaniro kuona ni tabarira igukorwo igicenjia uthio wa bururi na gutigirira Kenya ngathi ya thi ni megira na uikaro. Project ino ya affordable housing ni riciria riega ria president ni rituhete wira na rikahe anake a guku wira. Turaka nyumba block 4 na tugukorwo na nyumba 975 that is 975 houses, so that means 975 families ni cire ikara guku. Ng'ang'a kiari icera-ini riake tabarira-ini ino tauni-ini ya THIKA kuria gutanyitwo gwoko nyumba 975 augite tabarira ino ni rikitie guturira makiri ma mbeu njithi mieke ya mawira na kumateithiriria kugacirithia miturire yao. Tanjira kukungi na kuothie ngandike anake akwa angi maigana undu na kukungi andu maigana undu arafu gucoke gwikinya hindi ya gwikira dirisa na gwikira mirango riu nakuo andu aria akwa akuria njua kari ya gucinirira makoro na mbeca. Oho ni orotete mwena wa mung'ethaniro ni gutetia na kwendekithia tabarira ino irugamio akiuga onao mari na mubango ta uyu riria methaga utongoria wa bururi. Kuringana na Ng'ang'a kuri no hotekeku nyumba ici gukorwo irikite gwako mweri-ini wa Mugwanja mwaka ukite akiongerera kuga mieke ya mbere ya kwigwatira nyumba ici ikaheo ikari ya THIKA. We purely line here. Also anakia guku no mako maria security yako ya site. Ndenda kumwira nyumba ici ni nyumba njake muno wega, ni muona ni nyumba cirako na mubango mwega muno, na ni ndenda kuga ni njaritie na PS wa housing tukiuga andu aria makaheo opportunity ya mbere ya kugura nyumba ici ni agukuma guku gwitu THIKA. Miles Mwangi uria urugamiriire waki wa nyumba ici augite ni marikitie kwandika makiria ma mbeu njithi 570 mawira akiongerera kuga namba ino ni tanyitwo kuongerereka tabarira ino ingikarika. Ithu anakena twandikite guku site ni anakena atumia ni turamariha na turamahe mushara mwega wa gikiro kiega gia kumateithia na mahote kwigukiriria kuma thina-ini uria wikuo na mahote guteithia family ciao na ciana ciao. Kuma tauni-ini ya THIKA kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndong'o.